na riu ni kireka ringi tuthiaga buruguto na riu ni kireka ria mwisho ria mikaranirie na theini wa studio citu tugukorwo tukiaraniria uhoro wa haro kihiko-ini na twina Grace ni okaga maita maingi muno gukorwo agiuka na riu agagitutara ungikorwo wina undu wothe ungienda gukorwo ukimuria wigie haro na kihiko twambe tuthikiririe na ni ugukorwo ukiuria Grace. Yes, karibu tena. Asante sana. Thank you muno. Yeah, it's my pleasure to be here. Niguo kwana te kwanyu wito gutiri na uru niguo turiega turi arathime Jesu ni mwathani. Amen. Yes. Kimageithie kamera na bemwe ngwenda kumugeithia inyuothe eroreria kameme na ndimwire ndina gikana gukorwo ndi guku umuthi ke twarie kimwe na kana meri uhoro wa kihiko na maundu maria turakiona kuu kihiko-ini. Niguo ndando na mera ritwa ria njitagwo Grace Kariuki wa Ndiritu. Ni gatho riu ri Grace ndenda tumenya atiriri umuthi wanjira turari uhoro wa haro kihiko-ini. Haro ciumanaga naku tungiambiriria kiambiriria-ini biu ri reke tuge atiriri ni hari profile ya mundu uria ukoragwo na haro thiini wa kihiko na hari handu haria yumaga haro hingo ciothe ni kuga thiini wa mundu ucio ri ni hari nondu uramutura na nikio gitumaga wone mundu ari na haro iyo. Koguo ri twiciragia na kuringana na utafiti uria wikitwo wa andu aria maruaga thiini wa kihiko ri ni gutwikite ati mundu angikorwo ni arerirwo kundu gutari na wendo ndahotire kunyitana connect na wendo mundu uria wamurerire ri nyina kana ithe ri kana o mundu uria wamurerire ri mundu ucio ndahotire kumuteithia aigue ari na security ari na haro riu ri akurire agiciragia we ndendetwo. Koguo riria arathia agikuraga ri ni arathia akiguaga ti mundu wa bata ni uhoro wa kuigua wi mundu wa bata uhoro wa kumenya wiu identity ura tuwitaga identity. Riu hindi ria mundu ucio akura ungirora maisha make hingo ciothe akoragwo agicaria thiriti kana thiritu ya gutuma aigue ari mundu muiganiru. Koguo ri ni hakoragwo na expectation itamitirwo hindi ria ari mwana. Koguo iyo kiria attachment iria tukoragwo nayo na aciari ri ikaga. Riu wona yaga ri mundu uyu egukura aturite acaritie mundu ungimwenda nigetha haria tugaga ati gap ire yatigirwo ri nigetha ahote kumeka atia kumihuria. Koguo hindi iria anyitana na mundu thiini wa thiritu ri areciria atiriri mundu uyu ekunyenda na andue mundu wa bata njigwe ndi mundu wake wa bata mundu wa irima riria ri riu ri ni tuya atiriri ona ungihikania ndungihota we uhikanitie ndungihota ku meet needs social needs cia mundu ucio ungi ciothe na nikio twendaga akorwo ni uhiki-ini wina atumia muri nao kana wina athuri muthiaga mukaraniria tondu mundu uyu mwina ake nyumba ri ndangihota ndangihota gukinyaniria mabataro maku mothe. Niguo riu koguo kiu ni kindu kimwe gicungagiriria. Kindu kiria kingi ri gicungagiriria ri mwana wa gukumwo hindi ria arakura gutinda agikumwo mwana ucio ri akuraga agiciria we ti mundu mwega. Riu gukumwo kuu over and over again niki wahanda thiini wake wahanda rumena na rumena ruu ri ni rumena emenaga we mwene. Koguo hindi ria anyitana na andu ri niki akumahe ndangimahe wendo tondari ni tondari na wendo ucio. Koguo ariheanaga kiria kiri thiini wake. Koguo ithuĩ riria turarera ciana ri ni turore muno. Kindu kiria kingi ngwenda kuga ri hindi ria ciana citu cirarerwo ri ni turore uhoro wa personality yao tondu no turunge. Mwana wa marakara ukona kana kena miaka iri kenyugutaga karumaga gekaga marakara macio ukarora mwana ucio ni ekwenda kurungwo. Na Biblia itwiraga atiriri itwiraga ati kiboko ni kirutaga urimu tondu ucio ni urimu nikio kirutaga urimu. No riu ri hindi turaria uhoro wa kiboko ri ni twagirwo ni kumenyerera tondu tutigukienda gukiuga kiboko uhure mwana nginya athie thibitari. Koguo ri ni hagiriire tukamenya ukambiriria kumenya mwana waku kuma riria munini nigetha wambiririe kumurunga no mutware na njira iria ciagirire kuringana na uria twiragwo ni Biblia. Koguo ri twana tutu twambiriria gukorwo gakinya miaka 6 nginya miaka 10 ri ukona kana
kana karia gakoragwo kari ni githungu twitaga defiance. Ona wamwira ikara thi aikaraga thi na ona wanjira njikare thi thiini wakwa no ndugamite ndendaga uhoro ucio wa kwirwo kiondu ni mundu uri na uru thiini wao. Mwana ucio angirega kurungwo agikinya teenager ni ciana icio riu wonaga cireka maundu manene cirathugunda uhoro wa gucina macukuru na gwika maundu macio nicio twitaga anti social behavior. Riu ri mundu ucio angiaga kumenyererwo ri agigakinya adult aricaragia andu no tondu ni atikire ni oire identity ya nie ndi mundu muru na nie menete ri abilivete andu othe ni mamumenete. Koguo hindi ria anyita muiretu kana mwanake magia ndugu mundu uyu ndagirirwo ni kwaria na andu angi tondu aturaga ari na guoya ni ekumenyeka. Riu ri nikio gitumaga wone marakara macio hindi ria mahitania thiini wa mucii ukaigua ona uria aracokia uria araria na maruo maingi muno. Emotional abuse ga icio riu ni ciana ni mwana ucio dada thaici ni turacokia ngatho ni uria twira uria tukundiru na ciana kuri cia hikanirie cihana uguo na cikihikio igana acio no megwikwa ati riu acio megwikwa atiriri undu wa mbere angikorwo mundu ni arakuhura ukaura thakame uma tudirage na nduri ho tondu ni ugukua niguo tondu riu ri githe tutirona uria andu marekwo kana either ukue kana agwike wonje. Koguo uma tiga kuga ni aga tondu ni hari cycle ya abuse ni agacenjia ucio ndagacenjia ndangicenjia hatari no teithio na ni tui arume aingi thi yothe macenjetio niguo tondu maita maingi ri percentage iri nene ya bataras ni kiria aria mahuraga ni athuri mahuraga atumia. Of course ni gukiria atumia mahuraga arume no aria aingi ni kiathuri ni mateithikaga. Undu wa mbere korwo no athie uru wao matithia gwetho uteithio no hindi ria mohwo kundu kuria ndanona angiohwo tondu kioho kiagirirwo ni gukorwo kiri rehabilitation. Koguo ungimweherera kana uthie umutware igoti-ini aonwe ena mahitia ohwo namenya riu ni athie rehabilitation. Kuria thiini wa njera ri hope ni gukoragwo na programs cia guteithia andu tacio tondu thiini wa counseling ri tugaga atiriri thiini wa utaro nigetha tuteithie mundu ri no nginya tumenye mundu tiwe thina ni hari thina na ni hari mundu tondu ungigiciria angikorwo mundu uyu wikihiko-ini urahura mutumia wake nginya agathie thibitari ri angikorwo akurire uria ndauga ri ni agire wendo na ni agire kuvalue ri ito tuhonie hau no tuhonie. Koguo ri ni tukuhonia na ningi tucoke tumurute uhoro wa anger management. Koguo wauga mundu no nginya efute no nginya ume kuri urahu hatire bata wa guikara hau tondu nduguteithia wakiuga uguo na ndige muthuri wakwa na abo mweherere mucario teithio na ni njugaga u hindi ria waringwo ria mbere ndirai na muthuri last week gwakwa office na arokire we mwene tondu ni arahurire mutumia wake na mutumia wake arafaint rita ria keri mwaka uyu ti mundu moru no marakara maria mana kuria thiini build kihiko-ini build mundu uyu angikorwo ndari na tools cia ku deal na cia kunyihanyihia marakara ri hau marakara-ini riria arioya guoko aringe mutumia riu ucio ni umwe katika igana tondu andu makionaga ni ubigwa ni niguo monaga no riri thiini wa mundu uyu uruaga ni hakoragwo na guoya munene muno ithue tutonaga insecurity guoya wa gutigwo tondu etikitie atiriri mundu uyu ndahikirie niwe ukuhe undu cio wa kuigua ki ndi mundu wa fata hindi ria andiga tondu ndanatigwo arandirikania ndire mundu wake wa fata nikio gitumaga riu ndirarua na ndirenda manyitane na andu aria angi ndirenda arute wira tondu kuu athi kuruta wira ni ekuonwo ni andu aria angi ndirenda agie na meciria magwiciria ni mundu mwega riu ri tugatumira verbal abuse tugatumira psychological meciria tukamera we nduri mundu wa fata ona wi mukigu ona ngiuma guku nureciria ndu ungikwenda umothie riu ukarora warora kihiko kiu ri mutumia uyu akanyiha kana mundurume akanyiha piu
tondu riu value yake ni yacoka thi biũ ona ndangĩkaja koguo uyu muhurani ita ni mutumia kana ni muthuri ahuranaga nigetha anyihie value yori ugi aiganire haria we aiganire aikare hau tondu kiria kiri thiini wake ririkana nikio araru na riu akuhikirie tondu arenda we woka ri umuhe value wona umuhe undu ucio wa kuigua ndi mundu wa bata tondu ndonirio kwiyenda ndoi ona ndari eitikira ona nderoraga no kurora aroraga tondu kindu kia mbere mundu uruwaga thiini wa kihiko kana thiini wa thiritu kindu kia mbere ekaga ni gugu criticize niguo na riu ri andu aya maruwaga ri atumia kana athuri ri ni makoragwo na very very critical mind koguo ni judgmental na gikuyu tugaga atia ni andu agutwira cira andu matuagira negative matuagira andu cira narua moru na ni tondu thiini wao maturaga metwiriire cira moru riu maka project riu o uria ni ndiraigua thiini wakwa ri nikio kiu nikio ndirakuhe riu ri ni undu woguo ri gutire akoragia atiri na ndungiconoka ungihotete kunjariria uguo ona nduri thoni riu ri ndona ni agwikia shame-ini shame tumitaga thoni na gutire kindu kiuru na kunyarara gutire kindu kiuru ta thoni shame and guilt tondu iria wikaga ri yugaga shame iraga mundu atiriri you are what you are you will never change why try no na riu mundu uyu muhurani ri niguo aiguaga thiini wake na kiu nikio aheaga mundu ria mari nake arenda igua guo riu ri ndirauga atiriri kihiko-ini waringwo ikofi ria mbere ambiriria go set boundaries ambiriria kuga ndigwitikira ungikaninga muthuri ucio ngugaga urari gwakwa anjirire mutumia wake amwirire rita ria mbere ria maruire ungikahutia ringi no guthie ngathi na no gwekire riu twaria na muthuri uyu ni ahotire kunjira niguo reke tuoe thimu nigetha tucokie kiuria ugitwiraga uhoro wa muthuri ucio njambe iyo irokire guthokoria thina ucio hallo Agesi nikiro fikuma mai mahio msani niguo ndamugeithia muno mwina madam ucio tondu riu ni mwagioka nginya mucii mwagituhete to njega cia mucii twaigua twi sawa niguo ndiuria atiriri wa Agesi hende no tuona ringi mutumia ni akorwa akihurwo muno ni muthuri wake ringi mutumia ucio ni akoragwo akinyite handu ha kuma nja ya kihiko niguo na niho tuonaga muthuri ni ahiukirwo na ringi ni akorwo akimugutha uru tondu ringi mutumia ucio akorwo akiuma na muthuri ndaramenyaga njurie hende no mutumia uma nja ya kihiko ri muthuri afati kumuhandu atia na ni ikinya ririkwa afati kuoya tondu ringi ni tukinyaga handu tugatukanirwo na ithuĩ turi athuri tukaria kina ihenya muno niguo na mutumia uyu wauma nja ya kihiko angigakinyirirwo ni kuma nja ya kihiko tuteithĩrĩrio ni mutaramu atiriri wa Agesi niguo ni itumire ko ici ni undu uriku uyu munene utumaga mutumia adicide gutiga muthuri wake na niwe wahikire ni muthuri wa mugirire agioka guku ugakinyirira handu ati ni gukinya handu ni kuma nja ya kihiko ni uciti muthuri uyu reke for example ringi ndari wira mutumia na wira niki gitumaga mutumia agakinyirira handu ta hau Agesi na niho ringi muthuri athiaga akarituhirwo nginya akona ni eka undu muru ni ngatho muno Kirobi na hihi thimu iyo ya Kirobi niyo yorie ciurie ciothe na nigetha turikiririe na thimu iyo utwire uhoro wa muthuri kuhando mutumia riu ri reke nyambiririe na kuga atiriri na ihenya muno no nginya to understand the first need ya mbere ya mutumia thiini wa kihiko ni affection ni kwendwo mutumia ni endaga kwendwo mutumia ni endaga kuheo attention muno na conversation na kwaraniria very very important the first need ya mundurume thiini wa kihiko ni sexual fulfillment ni arenda horo wo riri ukorwo ri sawa no ri mutumia nigetha akenie muthuri thiini wa riri no nginya ambe endwo tondu haha hakiri-ini niho mutumia mbagiriria gwiciria horo wo riri no riu ri ndunginuma na ndunginjira ndire riu wegathia in fact ona ni story ni kuga kuri andu mamambagia gutkwira atumia ni maraya kandi mathiaga nja riu ndirenda kwira ucio wahura thimu ndimwire atiriri kiria no nginya tuthie turia atiriri niki giacungiriria mutumia ucio guthi gucaria attention nja ya kihiko undu ni umwe kana maundu meri kindu kia mbere mutumia ucio ri ni agite connection na muthuri we
arafu athie handu mundu amuthikiriria ti undu munene ambiririe na guthikiriria na kwirwo hi umuthi wina gakuo gathaka koguo athuri riria mutumia waku arauma nyumba tiga gweterera athie akerwo ni mundu ungi ni muthaka ambiriria we kumwira ki tondu waga kumwira mutumia ucio riria ariambiriria kwirwo ni ariambiriria tondu remember ririkana ati mutumia ambagiriria uhoro wa uriri haha hakiri-ini ciake na hakiri ni uria tuiguaga message iria turaheo riu wona ndaheo message iyo heo message iyo ri hindi no engi riria turiona turi haria turi ri na hindi yo wainuka werwo ici ni irio iriku wi mutumia na pacigana riu maya ni mairio mariku ona ndwiyu wi wathi na kuria nja ukerwo uguo opposite riu ri wi mundu koguo kihumo giothe gia kuma nja gikoragwo kiumite handu kiagire gutuirio kiu ni kindu kia mbere ni tutuirio horo wa relationship thiriti ya muthuri na mutumia wake ni muraheana kiria kiagirire muheane na turirikane u ati muthuri akorwo ni urenda horo wa uriri umenye ati no nginya wiki ati conversate warie na mutumia waku no muonie wendo nigetha muhote gwika uguo kindu gia keri please kuri andu oruri anyway andu aria moruraga kaire tukambiriria kurura kari kanini na ndiendaga kuga mundu ucio ni muru nikio njugire atiriri hingo ciothe tugika counseling to separate problem na mundu tondu ndirenda kumenya kaire tugaka nigetha gatuike ni karorura ri ni atia gwathire riria kari kanini ni njoyaga ni hingo ciothe ingireherwo uhoro wa infidelity kana ndeherwo uhoro wa mundu kurura nyambagiriria njira your first sexual experience gwathire atia tondu ingiambiriria hau ni ngumenya haria maundu mathire wrong niu ndirenda kuga atiriri mutumia na muthuri hindi iria uracagura mundu uria muguikarania nake akorwo ni ari uhoro wa kuhanyahanya haha na haria ndugeciria hikania agatiga koguo kiu riu uria woria kiuria kiu ri ngwenda kuga atiri ni hari maundu maya meri muthie muthuthurie niki kiri kihiko-ini gitumite kana murore mitugo ya mundu values cia mundu uyu ri kana ikoragwo ringi ciri different niguo kuma kiambiriria niguo na hihi hari ona fear iyo wauga ya mbere ni fear gukorwo mundu ni areciriria ona ndari anyita mundu no ni undu wa uria warerirwo gukorwo ugeciriria mundu ni athiaga na wauga wa keri ni umurerere waku mundu wa guthie nja ambiririe guthie nja ario munini na haha heno uhoro wa wendo akikorwo we urenda urumage mutumia waku na wakinya gitanda ni urenda ukenere gutire undu kungithie na mbere na ni egwika atia ni eguthie na mutumia to nginya athia akome na mundu ungi maita maingi ni emotional haria kiundu gia kuigwa ni urendwo ni mundu nikio uracaria kihiko kirugame ti undu munene kiria gitumaga turemwo ni kurugamia kihiko ni marakara ma kuiga tondu matuikaga resentment uhoro wa rumena arafu riu wona makinya hau riu tukakiambiriria kurwo ni ngatho muno Gladys kiugo kia muisho nigetha tukorwo tukirikiriria okay kiugo kia muisho ndirenda kuga ni atiriri mwaigua ngiuga ati akorwo kuri na bara kihiko-ini amba wehere ndirauga kihiko kiu githire ndirauga cariai uteithio na ti uteithio wa family tondu family matingihota gukinya na kuria rungu caria uteithio wa professional counselors nigetha muhote kwaririria maundu maria mari kuo maria magirirwo ni gucimburio na nigetha mundu ateithike anger management very very important nigetha mundu ucio rarwa ri ahote gwika uguo no ndirenda kuga kihiko ni kiega na ni gituraga andu mekwendo magie na skills cia guthondeka kihiko kiao ni ngatho muno Gladys ni undu wa gukaga gutwariria na Ngai wa muoyo akurathimage hindi ciothe ukirugamia micii niyo kiambiririe gia kanitha niguo na bururi niguo thengio muno mwiroreri wa Kameme hau niho tugwikirira ndurumo ya tafarira yarikira